Gatho muno gitonga mwena ucio wa studio na muthenya wa umuthi uranyamukire mwe kuma mwena wa Icangai guku ni Makuyu gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa na muhuri wako wa bica angikuonia umuthi munene wa borithi kana Inspector General wa borithi niwe Douglas Kanja o hamwe na PS kana mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri ni magukorwo makiruguria ceceni ino ya borithi njeru ya kito na kigina kia NGCDF guku Maragwa na ni kumana na ciiko cia uhaguku wa ugitiri iria cia nakoro guku na ona rimwe kwa nakoro gukirwo ni kurugagwo njohi na njira nene na koguo ni itemi-ini ria kugacirithia ugitiri guku indi tukiingira thiini wa ndereti to muthenya wa umuthi kuhiriria guku ni kwa Inooro TV tabarira ya uge waku unjire andu ethi hihi urumwe wao na makiria muno tukierekera githurano-ini kinene kia mwaka wa 2007 wiha uiguano wao na urumwe. Hamaretwa njitagwo Rosemary Waithera kuma wodi-ini ya Makuyu gicigo mbunge kia Maragwa tukite guku ni undu wa gukihingura borithi no ya Icangai na turi ta youth ni turakena muno tondu guku ni gukoretwo no hagukiwo giteri muno tugacokeria muheshimiwa wa Maua ngatho muno. Undu ucio ungi hambe unjethe ngakiona rimwe ni tuhuthagirwo uru kana ni tukuagwo uru tondu tukiumira mirurungano-ini turaimira wega turi othe no hakinya haria guthii guthurana ukoraga percentage iria nene yaimira guthurana ni ya aciari aitu ithu andu anini tutiumagira gitumi niki andu amwe aingi anini matire na ibande na matiumagira guthurana no rita riri ni twirumite kinina tukaiga no nginya tukaimira ta mbeũ njĩthĩ guikia kura na harĩ maundu maria tugakorwo tukirora. Wa mbere tutigathie na ruhuho, wa keri tutigathie na ciama, undu wa gatatu uria tugekana niguo wa bata muno ni kurora atongoria aria turekira ite-ini ni atongoria ega na meguturugamirira wega 2027. Thengio muno. Ngatho nawe kuhiriria unjire umite mwena uriku na urumwe wa andu ethi tugithimwe githurano-ini kinene. Hamaretwa njitagwo Teresia Mudavadi nyumite itura-ini ria Makuyu tukiuma mururungano tumiraga turi aingĩ no hindi ya guthurana tutumiraga nundu mbeũ njĩthĩ ndikoragwo na ibande. Rita riri mwibangite atia hihi? Rita riri ringi ni tukuoya ibande na ni tukumira turi aingĩ tuthure atongoria ega. Na atongoria acio hihi no kuhotekeke makoro mari andu ethi undu mungicagura inyuothe kana andu ethi othe marie na urumwe? Ni tukaumira. Ni ngatho na kwa ihinda riri tuthiite na mbere na gweterera munene wa borithi kana Inspector General wa borithi o hamwe na mwandiki mukaru ministry-ini yo ya ugitiri niwe Raymond Omolo makoro magikinyia guku mwena wa Icangai. Indi kwa ihinda riri ngucokerie mwaro kuma mwena uyu wa Icangai Makuyu gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira.